Marĩa tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ. Maabitha a wathani na gĩthomo Gatũndũ gũcemania rũciũ gũcirĩra wagagu wa arutwo mathukuru-inĩ. Maabitha anana a thirikari ya Naikuru kũrutĩrwo thamanji nĩ EACC ungumania-inĩ wa ciringi mirioni 22. Obitha ũmwe wa DCI gwĩkio ngono thutha wa kũratha na kũraga atwarithia erĩ a nduthi Makongeni. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ya mwĩhoko wa arĩmi mĩgũnda-inĩ kĩmera gĩkĩ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Inooro TV nĩ ngatho nĩ gũtũcagũra. Mwĩhoko wakwa nĩ watinda thayũ. Njĩtĩkĩria ngũmenyithie ũrĩa bũrũri watinda ũkĩgariũra ngĩgũthomera mohoro njĩtagwo wa Karura wa Nyũtũ, nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ mathukuru mothe ma gũkomwo ma secondary 29 marĩa marĩ Gatũndũ ya mũhuro nĩ mambĩte kũhingwo kwa ihinda nĩguo kũgitĩra mwanangĩko wa arutwo gũcina mathukuru ũrĩa wonekanĩte kiumia gĩkĩ. Kũrĩa mathukuru matatũ maracinĩirwo nyũmba cia toro na igeria rĩa gũcina mangĩ rĩrakorwo rĩgĩkinyio mũico. Nĩ ikinya rĩkinyanĩirio nĩ honge cia gĩthomo, ũgitĩri na mũmbunge wa Gatũndũ ya rũgongo GG Kagombe ũrĩa ugĩte nginyagia rĩu arutwo makĩria ma 20 kuma mathukuru ngũrani nĩ marĩkĩte gũikio ngono na kũhithũria ũrĩa makoretwo magĩbanga njama ya gũcina cukuru ciao kũhĩtũkĩra rũrenda rwa Instagram hĩndĩ ya rũtha rwa mweri wa kanana. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe ũratũhingũrĩra na riboti ĩyo. Gĩthagathago kĩa arutwo gũcina thukuru cia gũkomwo Gatũndũ ya mũhuro rĩu nĩkĩo gĩcũngĩrĩirie thukuru ciothe 29 cia gũkomwo kwamba kũhingwo kwa ihinda nĩguo kũgitĩra mwanangĩko makĩria ona kana ikuũ iria cingĩonekana. Tũrarĩkanire na sub county director wa gĩthomo atĩ atũme information nĩgetha thukuru ici ciothe anake acio anake na airĩtu mambe mainũke tondũ wa maũndũ marĩa tũronire, na tũreciria thukuru icio angĩkorwo mũthenya wa ira nĩtũrarĩ na incidences ithatũ thukuru ngũrani. Tondũ nĩtũronire nĩ ũhoro ũngĩhota gũkorwo ũgĩũka na ihenya na ihenya na ihenya, na tũrona twahota gũkorwo nĩ kĩũndũ tũterĩgĩrĩire. Tũreciria atĩ nĩ bahati tũrarĩ nayo mĩaki ĩyo ĩronekete ĩtatũ kana thukuru-inĩ ithatũ ndĩrakoretwo ĩrehete nguraro, na tũreciragia hihi nĩ wega kwamba kũrũgamia nĩgetha tũmenye gĩtũmi kĩa maũndũ maya. Kiumia-inĩ gĩkĩ thukuru ithatũ nĩ cimundĩtio mwaki arĩ hamwe na thukuru wa anake wa Mũhoho, thukuru wa airĩtu wa Ũceke-inĩ na thukuru wa anake wa Mũrũria ũgĩcinwo ũmũthĩ wa ira, gũkũ mageria mangĩ ma gũcina mathukuru mangĩ magĩthatio. Nĩ kũritũ mũno tondũ ta rĩu wakwa nĩ wa form 4 na kũringana na ũrĩa tũreciragia ciana by now cibatiĩ gũkorwo cigĩka revision cietereire kĩgerio gĩũke, na rĩu kuoya ciana na tũtiũĩ nginya magacoka rũciũ na ũrĩa mekwĩrwo nĩ tũritũhĩire mũno, na o ta ũrĩa mũramenya ona cukuru ici tũrarĩha na mathĩna tondũ ũrĩa bũrũri ũritũhĩte, koguo ũndũ ũcio ti mũhũthũ kwĩ mũciari o wothe. Andũ aingĩ aitũ nĩ gũkomba tũkombete mbeca nĩgetha ciana ici ihote gũcoka thuku, rĩu gũtuĩkĩte ningĩ nĩ megwĩtio kĩndũ kĩngĩ rĩ nĩgetha make kĩrathi kana meke maripie kũrĩa kũrathũkirio rĩ, aciari no nginya mangĩhatĩrĩrĩka. Nĩ ndeto aciari maugĩte nĩ mamakĩtie na kũmatũngia igũtha inene amu marakoretwo macokia ciana ciao mathukuru-inĩ tamu ya gatatũ. Nĩ kĩeha kĩnene mũno tondũ aciari tũrĩ ahinyĩrĩrĩku nĩ tondũ wa tũrakoretwo twacokia ciana tũkarĩha bithi, rĩu ningĩ nĩ twekora handũ hangĩ hakũgĩra ciana, ĩyo nĩ ngarama ĩngĩ, na nĩ tũĩ no tũgũcoka nĩgetha tũmacokie rĩngĩ na no tũgwĩtio ngarama ĩyo ya hathara ĩyo ĩthiĩte, koguo nĩ tũmakĩte. No nĩ tũroria mwarimũ eke nĩ angĩetĩkĩra tuone kũu damage ĩyo ĩrekĩkire nĩgetha ona ithuĩ tũkĩinũka mĩciĩ na ciana rĩ tũmenye hihi nĩ hathara igana atĩa tũgũthiĩ kũ expect atĩ nĩ ĩrĩ nĩkĩ hihi tũngĩtio. Na rĩrĩ honge cia ũgitĩri na arutani cigacemania rũciũ kwarĩrĩria mwerekera ũrĩa maũndũ mekuoya. Ũhoro nĩ umbũkĩte ũrĩa arutwo amwe mathukuru-inĩ matiganĩte makoretwo magĩbanga njama cia gũtabania ngero ici rũrenda-inĩ rwa Instagram, na kũrĩa arutwo makĩria ma 20 marĩkĩtie gũikio ngono. Tumepata information kwamba ni mambo ambayo yamepangwa katika mitandao ya kijamii, na haswa kwamba watoto wanaenda katika maabara yao ya maabara ya kompyuta na kuzungusha uvumi na kuzungusha uchochezi wa kuchoma shule. Kwa hivyo tukaona hatujui umefika wapi, na hatujui ni shule gani ingine inakuja. Ciũria nyingĩ rĩu nĩ cithiĩte na mbere na kũũranio igũrũ rĩgiĩ gĩthagathago kĩrĩa gĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra mathukuru ma Gatũndũ ya mũhuro. Aciari rĩu makiuga ndeto ĩno ĩkinye mũthia. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ abithaa 8 a thirikari ya kaunti ya Nakuru nĩ marutĩirwo thamaji ya gwĩkinyia wabici-inĩ cia komishoni ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC nĩguo gũcokia ciũria ciĩgiĩ ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ. Thamaji ĩno ĩrutirwo thikũ nini tu thutha wa kamĩtĩ ya kĩgĩna ya mbunge ya Senate gwatha EACC ĩthũrime ũrĩa thirikari ya Nakuru yahũthĩrire ciringi mirioni 22 harĩ kũrĩha mawakiri a kuma kambuni itiganĩte, ona thengia gũkorwo kaunti ĩyo nĩ ĩrĩ mawakiri makoragwo mandĩkĩtwo wĩra. Kate Muthoni nĩwe tũharĩrie riboti ĩno. Maybe we are confused. Again, I'm sorry. Thikũ nini thutha wa gavana wa Nakuru Susan Kihika kũhũngwo nĩ kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya Senate ciĩgiĩ wanangi wa mbeca cia mũingĩ itanyihĩire mirioni 22, rĩu komishoni ya EACC nĩ ĩrutĩire abithaa 8 a thirikari ya kaunti ya Nakuru thamaji ya gwĩkinya wabici-inĩ ciao kiumia gĩkĩ tũrambĩrĩria. Arĩa matanyĩtwo gwĩkinya wabici-inĩ cia EACC Jumatatũ tarĩki 8 mweri ũyũ nĩ Caleb Nyamwange ũrĩa nĩ wakiri wa kaunti ya Nakuru na atanyĩtwo gwĩkinya thaa 3:30 cia kĩroko, akĩrũmĩrĩrwo nĩ Charles Koech ũrĩa nĩ abithaa mũrũgamĩrĩri wa motungata ma mũingĩ. Na arĩa matanyĩtwo gwĩkinya wa kerĩ tarĩki 9 nĩ hamwe na Gladys Kamuren ũrĩa nĩ abithaa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa andũ ethĩ na gender, arũmĩrĩrwo nĩ Joseph Malinda ũrĩa nĩ abithaa wa tene mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kĩgĩna, thutha ũrĩa atanyĩtwo kũrũmĩrĩrwo nĩ Anna Marie Kuria ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa thũgũrĩ. Naguo wa gatatũ tarĩki 10 arĩa matanyĩtwo gwĩkinyia nĩ Ashina Wanga ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa bajeti, akĩrũmĩrĩrwo nĩ Martin Agai ũrĩa nĩ abithaa mũrũgamĩrĩri wa wabici ya gavana wa Nakuru, na mũthia-inĩ arũmĩrĩrwo nĩ Evelyn Kakai ũrĩa nĩ abithaa mũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna kaunti-inĩ ya Nakuru. Abithaa aya matanyĩtwo gwĩkinya wabici-inĩ cia EACC cia kaunti ya Nakuru kũrĩa magakorwo makĩhũngwo mahũri o hamwe na gũcokia ciũria cia nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie mbeca cia mũingĩ cianangwo, kũrĩa thamaji ĩno yao yũkĩte rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩĩrutanĩria mbara-inĩ ya kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ abithaa ũmwe wa borithi nĩ arĩkĩtie gũikio ngono thutha wake kũratha na kũraga atwarithia erĩ a nduthi thutha wa gũkuruhana na nduthi ya mũtino-inĩ wa barabara nja ya ceceni ya borithi ya Makongeni Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Kũratuĩka abithaa ũcio handũ ha kwaranĩria na arĩa megũkuruhanĩte nake mũtino-inĩ aumire ngari-inĩ yake na kwanjia kũmanyarara na gũcoka kũmaratha na kũmoraga, naguo mũingĩ ũrĩa umwe na marakara wa mundia ngari yake mwaki ta ũrĩa Moses Ngigĩ aratarĩria. Kũringana na arĩa meyoneire gĩcanjama gĩkĩ, abithaa ũyũ wa borithi agĩtwarithia ngari yake kĩũmbe agũthĩte nduthi kuma na thutha na akoneka ta auma mũrĩu, na andũ mamũthiũrũrũkĩria makĩenda gwetha ũrĩa arĩa magũthĩtwo megũteithĩka, nĩguo abithaa ũyũ arutire mũcinga na aratha andũ erĩ, na arĩa no atwarithia a nduthi no nĩ arĩa megũkĩte kwĩrorera gĩcanjama gĩkĩ. Tũngĩaria thondekerwo nona andũ mekwendaga nduthi ĩthondekwo, andũ matiuma na ũhoro mekwendaga nduthi ĩthondekwo. Rĩrĩa aumire hagĩa na bunjo akiuga rĩu andũ a boda boda nĩ tũiguaga nĩ mũcinaga ngari ene na nĩ tũiguaga nĩ mũrĩ bunjo, koguo ndĩrenda mũcine ngari ĩno yakwa. Rĩu ndikĩũĩ kana nĩ hihi nĩo kũrania ndiũĩ kana nĩo makiuma na bunjo kana gũthire atĩa, hau ndirĩ ndĩrataũkwo wega. Niĩ njokire kũigua andũ erĩ, mũndũ wa mbere ahũrirwo rithathi agwa, na wa kerĩ ahũrirwo rithathi agwa. Arĩa mahũrirwo rithathi rĩ, arĩa makua rĩ, tio mauma thĩinĩ wa accident, acio nĩ arĩa mokire gũteithĩrĩria arĩa mekũringĩtwo, ona gũtuĩka kauma o kaũndũ kanini tiga nĩ harĩa mũthigari ũcio agĩkorirwo akiuma mũrĩu. Thutha wa gĩko gĩkĩ nĩho kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩyũmbĩte haha gĩakanwo nĩ marakara na kĩamundia ngari ya abithaa ũyũ mwaki kumana na matũkũya. Ngari yake nĩ yagĩcinwo nĩ mob, koguo ti atĩ nĩ andũ a boda macina, nĩ tondũ after all nĩ twahota gũ contain everything na bunjo hatiuma, but nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo mena that painful nĩho haumĩra maumĩra kicanga kĩu, no ti atĩ nĩ andũ a bodaboda macina ngari ĩyo. Komanda wa borithi ceceni-inĩ ya Thika Lawrence Muchangi nĩ ekĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde, akiuga nĩ marĩkĩtie gũikia ngono abitha ũyũ no thuthuria nĩ wambĩkĩtwo. Gari pikipiki yake akaiangusha. Sisi ali hata kama tu ni askari, hata kama ni askari, kama kuna uwezekano, mimi hiyo kitu nasema yule mtu ako na makosa, kama ni huyo wa pikipiki. Wa pikipiki tukiambiwa tuleteeni, tutalete. Sisi ni watu wa pikipiki, tukiambiwa mtu wenyu ndio ako na makosa tutalete. Lakini askari akiwa ni yeye ndio ako na makosa, sheria iko. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Ngwatanĩro ya amemba a mũtitũ wa Kieni nĩ yambĩkĩte waki wa tabarĩra ikũgucĩrĩria agendi thĩinĩ wa mũtitũ ũcio, tabarĩra iria igũkorwo na ũgucĩrĩrio kĩhĩri oro ũndũ ũmwe na mũkawa, ĩgĩtanywo gũtambia mũigana kana gũkorwo ĩgĩtũmĩra mũigana wa mirioni 20 nĩgetha ĩkinyanĩre. Ngwatanĩro ĩno ĩrĩa ĩna amemba kuma Gatũndũ ya rũgongo na Gatũndũ ya mũhuro kũrĩa mũtitũ ũyũ ũhutĩtie, yoete mwerekero ũyũ thutha wa gũcokereria mũtitũ ũyũ kuma mwaka wa 2018 amu nĩ wegwatĩirwo na ũkagĩa na mwanangĩko mũnene. Amemba aya nĩ mateanĩirie nganja cia atĩ mũtitũ ũyũ nĩ ũkoretwo wĩgwatĩirwo nĩ mũndũ kĩũmbe, ta ũrĩa mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi aratarĩria. Mwaka ũyũ ũrĩa ũrĩ mũtitũ-inĩ wa Kieni nĩguo ũtumũrĩte ciũria cia nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere na gũtũma tuoe thabarĩ ya gwetha ũma kũrĩa tũcemanĩtie na amwe a amemba a mũingĩ ũrĩa ũkoragwo ũriganĩtie na mũtitũ ũyũ. Mũikarĩri gĩtĩ Robert Mwangi agĩtũthereria nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere mũtitũ-inĩ ũyũ. Nĩ ma nĩ njiguĩte na mĩhuhu tondũ andũ aingĩ matimenyaga process ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩhũthĩka nĩgetha andũ mahote kwaya mũgũnda. No kĩrĩa kĩo nĩ atĩ andũ maikara thĩ magĩthondeka nyamũ twĩtaga forest management plans, nĩ ma-identifyaga maũndũ marĩa mekuo mũtitũ-inĩ wao marĩa mangĩmateithia. Koguo marĩkia kuona maũndũ marĩa mangĩmateithia, ta ithuĩ in our case twagĩrĩire tũkĩona mũtitũ ũyũ witũ haha nĩ handũ hega mũno hangĩkwo maũndũ ma ũtarii. Koguo tũkĩandĩka marũa gwĩ Kenya Forest Service tũkĩ request ta community. Twa request KFS nĩ yokire ground ĩkĩ verify maũndũ mau tugĩte kana nĩmo mekuo, na ĩkĩona nĩmo mekuo. Then from there tũgĩcoka tũkĩandĩkĩra andũ a NEMA, tondũ nacio project-inĩ ici nene ũreka cirahutia environment na iria irahutia mũingĩ, no nginya andũ a NEMA magoka, na nĩ mokire magĩoka assessment yao na makĩona nĩ njega, koguo magĩtũhetũkĩria. Ngwatanĩro ĩno ĩrĩa ĩrĩ na amemba 2148 kuma Gatũndũ ya rũgongo na Gatũndũ ya mũhuro kũrĩa mũtitũ ũyũ ũhutĩtie, makoretwo magĩtabania mĩhang'o ya kũũmenyerera thutha wa gũkorwo wathũkangĩtio gũkĩra njano o kuma mwaka wa 2018 na marĩkia ũhandi wa mĩtĩ. Rĩu marĩkia ihoya rĩa gwaka mũkawa kũrĩ honge cia KFS na NEMA nĩguo matungate agendi arĩa mekinyagia mũtitũ-inĩ ũcio amu ũrĩ na igucĩrĩrio kĩhĩri, makiuga atĩ hatirĩ na gĩoko thutha wao. Project ĩno yarĩkia kũrĩka tũra expect maũndũ maigana ũna. Ũndũ wa mbere nĩ tũrona nĩ tũgũkorwo tũgĩ create mawĩra kwĩ mbeũ njĩthĩ, tondũ project ĩyo nĩ tũrona ĩkĩrĩkĩra nĩ ĩkorwo yandĩkĩte andũ makĩria ya 50 youths arĩa megũkorwo makĩ benefit directly. Igucĩrĩrio ta nyamũ cia gĩthaka, irurumo cia mahatha rũĩ-inĩ rwa Karimino rũrĩa rumĩte mũtitũ-inĩ ũyũ, mĩtĩ mĩnene ta the giant mwago tree ũrĩa ũtangĩkumbacanĩrio nĩ arũme 10 manyitanĩte gatagatĩ-inĩ ka igucĩrĩrio ingĩ iria magũkorwo magĩaka, maugĩte nĩ cikũhũra njeki ũgendi. Gũkũ gwitũ thĩinĩ wa CFA kana thĩinĩ wa mũtitũ witũ nĩ kũrĩ andũ ona rĩu tũtathondekete. Riboti ĩyo nĩ tũgũkorwo tũkũrehera na njĩra ndaya wona ciahanda wega thaa 3. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ icigo mbunge cia Moro na Kuresoi ciũĩkaine nĩ ũndũ wa bũthĩ wa irio, harĩa aikari aingĩ nĩ arĩmi a waru, mbembe, kabici hamwe na ingĩ nyingĩ. Harĩ irio icio nĩcio ciendagio mathoko-inĩ maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩo kĩa arĩmi gĩkũranĩire kuona aingĩ matirĩ kũngĩ memathagĩra tiga thĩinĩ wa tĩri o mũthenya. Na ihinda-inĩ rĩrĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩ mĩgũnda nĩ ya kũgetha waru oro hamwe na kũhanda, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro kuma Moro Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria. Itũũra-inĩ rĩa Kagawa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi ya rũgongo, mbica ĩrĩa ĩratũtũnga nĩ ya mĩgũnda mĩnene ya waru na mbembe, nao arĩmi marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya oro mũthenya, amwe makĩgetha gũkũ nao angĩ makĩhanda. Arĩmi aingĩ tũmakorete marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhanda waru, makiuga mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura nĩyo ĩmateng'eretie, makiuga matingĩenda ĩkorwo ĩkĩũrĩra thĩ. Tũraruta wĩra wa kũhanda waru na gũkũ mbura nĩ njuru wega biũ, irio nĩ njega, nĩ tũrathiĩ o wega na mawĩra maitũ. Gũkũ nĩkuo tũrĩmagĩra Na mbura ti njũru, nĩ nene biũ, na mĩgũnda nĩ hĩndĩ tũragetha irio tũkĩhandaga irio ingĩ. Kwa ihinda rĩrĩ tũragetha waru na minji, ona gũtuĩka minji heho nĩ ĩkĩrĩte, minji nĩ hoteku mũno, no nĩ hĩndĩ tũragetha waru tũgĩcokagia irio ingĩ kĩmera gĩa kerĩ. Matũtarĩirie ũgemu ũrĩa ũrĩ mĩgũnda-inĩ, mbembe hamwe na irio ingĩ ũrĩa irurĩte mĩgũnda-inĩ, makiuga marĩ na mwĩhoko kĩmera gĩkĩ nĩ gĩkũmagĩrĩra na mone umithio wa kĩo kĩao. Kwa thaa ici mĩgũnda nĩ mĩega mũno mũno mũno, nĩ tũragethire waru na mbembe nĩ njega, na rĩu nĩ tũhandĩte waru ingĩ, rĩu twetereire gũciĩkĩra, kwambĩrĩria gũciĩkĩra CN nĩgetha tondũ ciambagia gwĩkĩrwo twĩ tũnini size ĩno ũrona haha ũguo. Ihinda-inĩ rĩrĩ gũkũ mĩgũnda-inĩ mbembe nĩ thaka, nĩ ithukĩte ciothe, na ona waru nĩ imerete iria twahandire. Mĩgũnda nĩ mĩthaka mũno mũno, wahanda kĩndũ gĩtiraikara thĩ tondũ wa mbura, mbura nĩ nyingĩ o kũigana. Mathaa ma rũcinĩ kũrakorwo riũa, gwĩkinya thaa 6 nginya thaa kwambĩrĩria hau kwakambĩrĩria kura mbura nene mũno. Kũgetha nĩ tũkũgetha, ona gũtuĩka ona tũkĩgethaga rĩ, tũragetha ona mathĩna, tondũ barabara nĩ kĩndũ gĩa bata na nĩyo tũcoketie thutha. No mwena wa mbura twĩ sawa. Mĩgũnda nĩ mĩthaka biũ, ona mbembe nĩ ikuĩte wega, cio ciĩ ngirini na nĩ ikuĩte wega, na ona mbembe ikuĩte igĩrĩ igĩrĩ. Twakiuga nĩ wega, nĩ Ngai gũtũhe. Nĩ ngatho riboti thaka mũno makĩria. Ona ĩyo director wakwa Regina aranjĩra wona ciehata thaa 3 nĩ tũkũrehera na njĩra ndaya. Kwa ihinda rĩrĩ twambe tũhũmũke oro hanini, nĩ tũgũcoka tũcokererie na koguo ndũgathiĩ kũraya. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahuru shua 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 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora kahora, deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100, Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters, bei ne 199,000 cash. Marehine title deed inclusive. Tusherere Ruiru Town BD House third floor. Thimũ 0718 00 44 55. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site-inĩ yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Muriega njĩtagwo Amos Karori, Managing Director Top Care Labs Kenya. Ĩ hihi nĩ wĩyũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care andũ magatwĩhoka mũno? Woka gũkũ gwa Top Care nĩ tũgũtaraga we mũigithia wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataaramu ta wakiri, surveyor kana valuer makũrorere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed, na wagũra mũgũnda no tũkũne title deed mũthenya o ũcio ũthi wĩgarũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Muthenya wa Jumatatũ tarĩki 8 wa 9 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Alan Njenga kuma NIPS Technical College ndereti-inĩ ya kothi cia mbeũ njĩthĩ. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Senorita, passing by, oh, pardon me if I stop and ask you why. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ President William Ruto nĩ atongoretie bũrũri gũcakaya ũrĩa warĩ mũmbunge wa mbere gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rongo kaunti-inĩ ya Migori na minista wa ũkui mwaka wa 1996 Dalmas Otieno ũrĩa ũkuire ũmũthĩ. Ruto augĩte Kenya nĩ ũrĩtwo nĩ mũtongoria mwĩrutĩri na mwendi kĩhoto na ũrĩa ũgathĩkĩte mĩthingi mĩrũmu ya ũtongoria kũrĩ atongoria aingĩ. Kũrerĩkana Dalmas akuire mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Kĩrĩrĩcwa kaunti-inĩ ya Nairobi, no gĩtũmi gĩa gĩkuũ gĩake gĩtirĩ kĩramenyeka. Ararĩ na ũkũrũ wa mĩaka 80. About 10 o'clock, we were told that my father was unresponsive, and so one of my brothers, Kevin, went to check on him because he lives closer to him. Apparently, Mzee was unresponsive. It seems like maybe he was hypoglycemic. Was a warm man. I think the name Dalmas Otieno is known everywhere. Tall in stature, tall in politics, tall in knowledge. And we from Migori County, we have lost somebody who was quite tall. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũmemerekia wĩ gatũ wa ceceni ya Inoro FM Mũtiri wa Mũirũ nĩ akunũrĩtwo ta mũtungatĩri mũkinyanĩru wa kanitha wa PCEA igongona rĩrĩa rĩterebirwo nĩ mũndarĩta wa kanitha ũyũ Reverend Thegu Mũtahi kanitha-inĩ wa PCEA Karen. Nĩ igongona rĩhumbĩtwo riri nĩ amemerekia a kambuni ya Royal Media Services matongoretio nĩ mũnene wa rĩndio na ũkinyanĩria wa kĩrĩu Fred Afune. Mũturi wa Mũirũ ũrĩa ũterebaga tabarĩra ya kũrĩkĩria na ya kĩmũrĩ akunũrirwo na aheo mahinya ma gũtwarithia ũtungata wake kanitha-inĩ oro hamwe na wĩra-inĩ wake. Wangũi wa Mwangi nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Kanitha-inĩ wa PCEA Karen mũthenya wa kiumia gũkinyanĩtwo gũkinyanwo hĩndĩ ya igongona rĩa gũkunũrwo kwa mũmemerekia Mũturi wa Mũirũ ta mũtungatĩri. Nĩ mĩhang'o ĩterebetwo nĩ moderator wa PCEA Right Reverend Thegu Mũtahi kũrĩa Mũturi ahumbĩtwo matonyo ma ũtungata ta mũtungatĩri mũkinyanĩru na kũheo mahinya ma kũruta magongona mothe kanitha-inĩ ũyũ. Look at what God has done. Congratulations, Mũturi wa Mũirũ. Ngai akũrathime, Ngai agwĩke wega. May he level the ground for you. We are counting him as one of the tent makers. For those who may not know, Apostle Paul was a tent maker. He did not derive a salary from the flock. He made the tents, sold them. Out of the proceeds, he went out to do mission work. So Muturi Muiru will not be earning a salary from us as a church. He will be working in Royal Media, making tents there. But he will also come and serve with us. Mũturi wa Mũirũ ũrĩa ũkoretwo arĩ mũmemerekia wa Royal Media Services rungu rwa ceceni ya Inoro FM nĩ aumagarĩtio nĩ arĩa marutithanagia wĩra nao makĩmwendithĩria wega ikinya-inĩ rĩrĩ rĩa ũtungata wake ũrĩa ahetwo rũtha gũtwarithia to kanitha-inĩ tu no nginyagia kambuni-inĩ ĩno. On behalf of the chairman, Dr. S.K. Macharia, Mrs. Macharia is out of the country. They would have loved to be here today. And Wachira Waruru, niwaambie asanteni sana kutupatia huyu mchungaji. Sasa Tutakuwa tu na church yetu hapo kwa ofisi. The media has enabled me to reach out and spread the message of love, hope and redemption to a global audience, and no wonder today I have finally been given the opportunity to serve as a full minister of the word and sacrament. Akinengerwo matharaita make ma wĩra marĩa nĩ gatiba na ibuku rĩa mũtaratara wa mahoya kanitha-inĩ wa PCEA. Mũtungatĩri Mũturi wa Mũirũ atũmĩtwo na mwerekera wa gũtuĩka mũtungati mũrũngĩrĩru wĩra-inĩ wa mwathani. Na kuma gũkũ kwa Inooro TV tũkĩendithĩria mũtungatĩri Mũturi wa Mũirũ maũndũ mega agĩthiĩ na mbere kũrikĩra ũtungata-inĩ wake. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mwangi. Nĩ ngatho mũno makĩria. Kĩũria kĩrĩa Kenya aingĩ mareyũria nĩ atĩ kana kanitha wa Mũturi wa Mũirũ wa redio nĩ gũthiĩ na mbere na gũtuĩka mũhothiless. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ ũnyihia wa ũthũkangia wa rĩera nĩ wakinyanĩra na njĩra nene, rĩu atwarithia a nduthi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ manjĩtie gũtwarwo mũbango-inĩ wa nduthi cia thitima, na kuona atĩ thirikari ndĩkoretwo ĩkĩhingia ciĩgiĩ mĩeke ya mawĩra rũhonge-inĩ rũrũ. Nduthi ici cigĩtanywo gũkorwo ikĩhonokia atwarithia aya mbeca, kuona ũhũthĩri wa maguta ũkoretwo ũrĩ igũrũ makĩria. Boni Thuku nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Nĩ atwarithia bodaboda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea na arĩa mambĩrĩirie kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa nduthi cia thitima kumana na kwambatĩra gwa thogora wa maguta gũkũ magĩtanywo gwĩturĩra mĩeke ya mawĩra makĩria. Na kuona atĩ ũkoretwo arĩ mũbango wa thĩ ng'ima wa kũhũrana na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie, mũbango ũyũ ũgĩtanywo kũnyita itemi inene makĩria harĩ gũkinyanĩria itemi-inĩ rĩa ũgarũrũku wa rĩera. Nduthi ĩno nĩ ĩroka ĩgagũcĩbĩra, ĩno ndũrekĩra maguta. Ta niĩ ĩrĩa ndĩrarĩ nayo mũthenya o mũthenya ndĩrahũthagĩra maguta ma 700. Ĩno mũthenya ndĩrahũthĩra ciringi 290. Na 700 ona matingĩkinyĩra mbeca iria ndĩrathũkũma na ici 290. Ũguo nduthi ĩno mũtikerwo atĩ nĩ mũndũ kana mwĩrwo ĩtirakua, yakwa ĩ harĩa andũ aingĩ ona nĩ mamĩonete, ona haha ndĩ nao mahena andũ aingĩ mũno manyonete ngĩkua nayo mĩrigo gũkũ. Oho kuona atĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩrwo kumana na kwaga gwa kũhingia ciĩranĩro cia gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, makoya mĩeke ĩno harĩ gũkinyanĩria itua rĩrĩ. Hivyo msiogope kwa sababu ni pikipiki ya stima kwamba haiwezi beba mzigo kubwa. Namba 2, tuko na station ambayo kama hii Eland hapa, pali unaweza kuja kubadilisha battery yako wakati stima imefanya na wakati hiyo battery yake imeenda chini. Wangeci wa Arũĩ nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kĩama-inĩ kĩa DCP kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga, na augĩte atĩ harĩ ũhũthĩri wa nduthi cia thitima mbeũ njĩthĩ nyingĩ nĩ mekũhota kũgĩa na mĩeke ya mawĩra, mahote kũhingũra biacara nyingĩ na nĩguo mahote gwĩteithia. Menye rĩu nĩ wĩra tũrageria gũcreatĩra andũ arĩa matararĩ na nduthi, mũndũ athiĩ arĩma mabuti atema mũcere mabuti maiganane kana abanda agakinyia 9,500 akagĩra nduthi. Kithĩ ũcio ti ũndũ mwega? Na ũroka ũkĩigĩrĩra, nĩ njũĩ ona arĩa maigĩrire nĩ moya na gũtirĩ mũndũ aroririe ũboro atĩ wa CRB. Nĩ ma nduthi cianyu ndĩramĩkire cua nĩ ciauma na nĩcio icio. Augĩte atĩ mwaka-inĩ wa 2027 atwarithia nduthi magakorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ marĩ na uge. Atwarithia aya a nduthi makiuga atĩ nĩmekũrutithania wĩra na atongoria arĩa marĩ na cioneki njega cia kũmarũmbũiya, no ti andũ a kũmahũthagĩra kĩũteti. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma ngurubani Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba gwĩkiria, nĩ tũgũcoka tũcokererie na koguo ndũgathiĩ kũraya.